hwaini ungi mwega wa tariki 11 mweri wa 11 mwaka wa 2000 kana tariki 11 mweri wa gatano mwaka wa 2021 hwaini ungi mwega ndagikirikia gucokereria haha metha-ini itu ya mohoro guku wa ceceni ya Gikuyu TV na yo tugikionio ria bururi wa Kenya wagitinda ugikigariura muthenya kwa hwaini wa umuthi gwagithie na mbe na gukorwo tugitanaheirwo na mbura thiini wa icigo itiganite guku bururi-ini wa Kenya na ngiambiria mutamburuko munene wakwa wa mohoro ni mundu gwitwa Mbui wa Icogo arakinjira tugie na mahinda mega guku tutai na ihenya kuona ati barabara nyingi muno makiria barabara nene ya Thika Super Highway gutirathie katondu uria gukihana jamu no ikinyitanite muno makiria ugo tugakihoya andu makigie na ubaciriri barabara-ini muno makiria mahinda-ini maya kuragithie na mbere na gukiura oro mwe na muno makiria mahinda-ini maya andu ndirakimenya ni marakigeria gugitengerania na ithaa ria curfew ugo tukigie na ubaciriri thiini wa barabara citu na tugikihokia ati tugikorwo tugikinya kuria turagithie oro wega tugikirika mutamburuko-ini witu wa mohoro ngakwiho riki gutwarana hamwe nani ni Sam Njugu na hamwe na mwerekeri witu na njira ya ciko etagwo Susan Kibe na nigetha tugikionio ria bururi wa Kenya wagigitinda ugikigariura oro ndumwe na nja wa bururi wa Kenya tukibiriria mohoro maitu hwaini wa umuthi ni ati bunge ya Senate ni rumirire makinya ma aruna thiini wa bunge ya kibururi makuhitukia kana kuhitukia ndereti ya BBI kwa uingi kuria maseneta 52 makorirwo magiikia kura ya kunyita mbaru mendekithia magucenjia gatiba rungu rwa mutaratara wa BBI uko nao maseneta eri nio makori kana seneta umwe niwe hakiaga gukorwo akinyita itemi thiini wa mihango ino kuria nao maseneta 12 makiregana na mutaratara wa gucenjia gatiba wa BBI mwandiki witu wa mohoro ni Muigai wa Gathungu atinda thiini wa giikaro kia bunge ya Senate akirumanira na rugano ru na tuhariria riboti ino. Mugithi uria horitwo cabi wa gwika gatiba mogaruruku uronekana gukorwo rangiriirio makiria na niguo kuhitana no kunderu wa mahinda umuthi bunge ya Senate ikirumirira gacira ka bunge ya bururi na kuhitukia ndereti ya BBI na njira nene mbere ya muingi ucukite miti kugerera kura ya mawoni. Mr. Speaker, I vote yes. Senator Hagura Godana. Mr. Speaker, I vote yes. Senator Iman Falhada Deko. Mr. Speaker, on behalf of my county, I vote a big fat no. So despite the fact that my people have been sold a lie, I owe them the truth. The 2.1 taxed, baby formula being taxed, I vote no to this excessive and affordable BBI and deception. I vote no. Maseneta 52 nio mahetokirie ndereti ino 12 makiregana nayo guku seneta wa guthukio Mary Seneta akirega kunyita itemi mihango-ini yo nao maseneta Kithure Kindiki wa Tharaka Nithi na seneta wa guthukio Wario Golich magitira cikaro-ini icio. On behalf of the taxpayers of Kenya, Mama Mboga, Boda Boda, Wilbaro, on behalf of all those hustlers, I vote no. And in defense of the Constitution of Kenya 2010, Mr. Speaker, and as I said on behalf of Baringo that was not represented on the floor, I vote no. Ndereti ino ihetukitio oriri nake speaker wa bunge Ken Lusaka akinyaniria itua ria guteaniria ihoya ria gwika mogaruruku ndereti iyo mbere yecukiirwo miti ni maseneta na riria riarugamitio ni seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata hamwe na murunawe wa Kitui Enoch Wambua. Speaker Lusaka riu akiuga bunge iyo ndiri na wigiririki o wothe wa gikatiba wa gwika mogaruruku ndereti iyo. No specific provisions exist in our standing orders on the processing of a constitutional amendment by a popular initiative. I am of the view and I rule that invoking Articles 10 and 259 of the Constitution and applying Standing Order Number 1, requiring the Speaker to decide all matters that are not expressly provided for by the standing orders, it is appropriate that the Speakers of Parliament correct formal errors or oversights
without changing the substance of the bill before certification of the bill and submission to the President. Na nĩ mĩhang'o ĩtanaga gũtumũra icanjama, seneta wa Murang'a Irũngũ Kang'ata akĩoya mweke ũcio kwanĩrĩra mbere ya mbunge ĩyo ũrĩa kaunti ya Murang'a ĩkoretwo ĩthutũkanĩtio, ndeto ĩrĩa ĩtũmire mokanĩrĩre na njĩra nene na Speaker Lusaka. Yes, Mr. Speaker, on behalf of the people of Murang'a who got one constituency, the people of Nyeri, Nyandarua, Tharaka who got 0 constituency, fearful of the taxes that we raise to support an enlarged parliament. And cause losses to Murang'a businesses. And urging the government to expect... Senator, order. You spoke. I gave you an opportunity to speak. Vote. Mr. Speaker, you cannot gag me. Mr. Speaker, I have the right to say the reason why I'm voting. I am voting. Yes. Murang'a got one constituency, Kwale got 4. Murang'a, Tharaka got 0 constituency. Meru got only 2 when you are giving Kwale 4 constituency. Yes. Why is it that... Order, Senator. Order. Nyandarua got 0 constituency. Order, I Senator. vote no. Mbunge ĩyo ĩcokire gũcokereria cikaro ciayo mathaa-inĩ ma mĩaraho, na nĩguo kamĩtĩ ya mbunge yothe gũcemania na kururia riboti ĩyo gacibaũ gwa karĩa kangĩ mbere yetwarĩtwo ngathĩ ĩyo ĩngĩ ya gũthomwo rita rĩa gatatũ. Kiumia gĩthiru, seneta wa Siaya James Orengo nĩonanirie mwĩhoko mũnene mbunge ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩhetũkia ndereti ĩyo mũthenya wa ũmũthĩ, akiuga mĩahũ yerĩ mĩnene nĩ ĩkoretwo ĩhotorete gũkinyanĩria mogarũrũku ma gĩgatiba. I, James Orengo, on behalf of the people of Siaya, and knowing that the philosophy of this bill comes from the handshake, and it took 2 great statesmen, Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga, I vote yes. Kura ya mawoni ĩrarĩrĩirio gũkinyanĩrio mweri-inĩ wa gathano kana wa Muorianyoni mwaka ũyũ tũrĩ wa 2021, wona kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka yaheana gĩathĩ. Mbunge cierĩ igĩtiriha gũcukĩra mĩtĩ riboti ĩno ya BBI, rĩu maitho mothe megũkorwo merekeirio igoti-inĩ inene, na kũrĩa rĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩheana mwerekera mothe wa aramithi kiumia gĩkĩ igũrũ rĩgemaine na macira marĩa marũgamĩtio makoniĩ riboti ya BBI. Ngĩhuhĩra mũrũri wa Mũgĩkũyũ, njĩtagwo Mũigai wa Gathũngo. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Gathũngo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ seneta wa gũthukio nĩwe Isaac Mwaũra nĩ akorirwo akĩũrwo nĩ gĩturwa gĩake thĩinĩ wa mbunge ya Senate thutha wa speaker wa mbunge ĩno nĩwe Ken Lusaka gũkorwo akĩanĩra gĩturwa kĩu kĩrĩ ũtheri thutha wake gũkĩgathĩka thĩinĩ wa ngathĩti ya gĩthirikari magĩũka arĩ ihera kuma thĩinĩ wa thirikana kuma kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa Jubilee kumanagia na mũrũgamo wa seneta ũyũ gũkorwo onekanĩte akĩegemera mwena ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Familia ya Kenyatta walitawala miaka 15 na ingine inaenda kuisha 10. Hiyo ni miaka 50. Tunasema imetosheka hiyo, tusonge tujipange kama vijana. Haya, nataka ngoja. Tafadhali weka mkono chini. Mimi kama mwenyekiti wa ASLA Kenya mzima nachukua nafasi hii kumkaribisha na kumpokea Mheshimiwa Mwaura katika siasa za ASLA Nation.
Akire miari imwe ya senator uyu Isaac Mwaura mari kuria mwena wa Gicũa-inĩ guko agikionekana gwikorwo agikiambitia gukigaruka uiguithanio wa kiama kia Jubilee. Tugitigana na icio cia ateti muthenya umwe tu thutha wa minister wa githomo guku bũrũri-inĩ nĩ Professor George Magoha gukorwo harekereirie maumirira ma kigeranio gia kĩbũrũri gia kĩrathi gia form 4 ma KCSE arutwo ngũrani thĩinĩ wa ituri itiganĩte cia bũrũri wa Kenya maitekire na ndũhiũ magĩkũngũiya maumirira mega ona thengia wa gukorwo maraikarĩire kĩgeranio kĩu mahinda-inĩ marĩa bũrũri ũragũmĩirwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Mwarĩkĩtwo mohoro nĩ wa maitha wa Njoroge nĩ watinda akĩriũnga icigo itiganĩte na tũharĩria riboti ici cia ndũhiũ na gĩkeno thĩinĩ wa matũra macio. Kanini tu thutha wa minister wa githomo kurekereria maumirira ma KCSE ma mwaka wa 2020 noguo ngimina nyimbo cia ũkũngũĩri cirambĩrĩirie kwĩgwĩka kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Kaunti ya Machakos igĩtongoria thutha wa mũrutwo ũrĩa ũrarĩ namba 10 wothe bũrũri-inĩ gũkorwo arĩ mũrutwo wa thukuru wa airĩtu wa Machakos. Edith Musiomba wa ũkũrũ wa mĩaka 17 agĩtarĩria gĩkeno gĩake thutha wa kwĩgwatĩra grade ya A rĩrĩ arĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũmũhotithia ũgathomera ũndagĩtarĩ arĩ guo wendi wake. My name is Edith Kithei Musomba. I was in Machakos Girls High School from the year 2017 to 2021. My dream career is to pursue medicine and surgery and later specialize in neurosurgery. To the rest of the students, you can do it. Believe in yourself. Listen to your teachers. These teachers here, I thank them a lot. Rusi Mugendi ũrĩa nĩwe mwarimu mũnene wa thukuru ũyũ akĩmũgana ta mũrutwo wĩkĩo na mwathĩki. Celebrating the success of their hard work. I want to upload the English department. Mekĩte wega mwaka-inĩ ũyũ. Ona gũkĩrĩ ũguo kaunti ya Naroko ĩrarĩ itari-inĩ harĩ kaunti iria irarĩ itari-inĩ gwakinya nĩ arutwo a airĩtu arĩa marohete nda. Thukuru ũyũ wa St Mary ũkĩandĩkithia arutwo atatũ harĩ arutwo 171 arĩa marahotire kwĩgwatĩra grade ya C+ ona thengia yao gũkorwo marĩ aritũ ta ũrĩa Sister Emmanuel Mayo aratarĩria. We as a school, we are so happy that our students of last year has made us proud. We are happy to take more students to university. We had 171 candidates of last year. To pandemic of last year, though we had students who conceived, so far we were able to attain what we are attaining and we are happy as a school. Mũgarũ na mwaka mĩhĩtũku thukuru iria itarĩ na igweta inene gũkũ bũrũri-inĩ ikĩonekana kwandĩkithia maumĩrĩra mega. Mwena wa Gĩthii thukuru wa Riokindo ũrĩ ũmwe wa thukuru ici kũrĩ arutwo othe 268 mararĩ na grade ya C+ na gũthiĩ na igũrũ. Our school was mentioned as one of those that have done the most improvement, and we have confirmed because we have already gotten results for 268 boys. All these boys are transiting to university. Our motto has always been 100% boys to where? University. Mwarimu wa thekondarĩ wa Kĩrongori Tabitha Mũgoshi nake agĩtũgĩria arutwo othe 155 arĩa meregwatĩire mĩeke yunivasĩtĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maumĩrĩra ma mwaka wa 2020 arutwo makĩria ma 140 mena mĩeke ya kũingĩra yunivasĩtĩ ũũ arĩ kũringana na minista wa gĩthomo George Magoha. Ngĩribotera mohoro ma Gikuyu TV njĩtagwo wa maitha wa Njoroge. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Garissa nĩ maheanĩte mĩtaratara na ĩrĩa ĩgĩkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu
mũno makĩria mahinda-inĩ marĩa magagĩkorwo magĩkũngũĩra mũthenya wa gũkũrĩkĩrĩria mweri mũtheru wa Ramadhan nĩguo wa Eid al-Fitr arĩguo nĩ mũthĩ wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Kũringana na atongoria aya kana kũringana na anyiti itemi a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ici maugĩte mekĩte ũũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ etĩkia a ndini ĩno ya Gĩithĩramu oro ũndũ ũmwe na arĩa othe magĩkorwo makĩnyita itemi matigakorwo ũgwati-inĩ wa gũkorwo makĩgwatwo nĩ homa ya COVID-19. Tunaongozwa na Wizara ya Afya. Wao ndio tuko nyuma yao sisi tukiwa viongozi na tukiwa viongozi wa serikali yote. Tuko nyuma ya Wizara ya Afya. Tumekubaliana namna hii. Ya kwanza tulisema tuwe na mask. Wakati watu wetu watakuja hiyo kiwanja wakuwe na mask. Hakuna mtu ataweza kuruhusiwa kama hana mask. Ya pili tulikubaliana tuweke kila mlango, kila gate ambayo watu wataingia kwa hiyo ground ya Eid General Mahmud ambayo iko na gate 8, kila gate tuweke sanitation. Na vijana wawekwe na askari wawekwe na Wizara ya Afya pia wakuwe hapo. Kwa kila kona ambayo watu wanaingia wahakikishiwe kama wako na mask, kama wako na sanitation. Ya mwisho tulikubaliana pia tukikuwa ndani hapo tuingie ndani tuwe na distance, social distance. Pia tuwe na social distance. Watu wetu hasa mara nyingi wanalaumianga hawafuatangi nidhamu na system ya serikali ama Wizara ya Afya. Ndio sisi tunalaumianga sana. Tunasema watu wetu wadumishe hizo nidhamu. Na vile bwana waziri alisema, Waziri ya Afya pia tulisema hakuna kutawadha hapo. Kila mmoja ajitawadhie kule nyumbani. Akiwa anawuzu akuje kwa hiyo ground. Kwa hivyo hizo ndio mambo ambayo tumekubaliana na inshallah tutaweka vijana ya kutosha ambayo watadumisha hiyo nidhamu na system. Na serikali pia watatusaidia. Askari tunataka hasa askari wa traffics tunataka watusaidie kabla watu hata hawajaingia, pamoja na askari ya county government yote watusaidie kabla watu hawaja kuja hizo area, wahakikishiwe kama wameshatimiza hizo masharti. Protocol zile za COVID-19 kwamba watu watakuja kwenye eneo la kusali Idi wakiwa wamevaa maski yao, watakuja na msala wao, na pahali pa kuchukulia udhu ama ablution itakuwa imefungwa, hakuna maji. Katika uwanja wa kusalia watu watashurutishwa kuweka umbali wa mita 1.5 na mita 2. Masaa ya kusali kuanzia wakati wa kuja kwenye kiwanja mpaka kumaliza sala ya Idi haitapita masaa 2. Baada ya kumaliza sala kila mtu ataelekea kwake na akafanyia sherehe yake kwake. Kumana na riboti hiyo ya kuma kũrĩa kaunti ya Garissa, ngona nĩ wega twambe tũkorwo tũgĩikĩrio ro hanini tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na gũkĩona ũrĩa kĩondo gitũ kĩa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gĩgĩtariĩ. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. H. pylori nĩ bacteria ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ agĩe na tũronda twĩtagwo stomach ulcers na mouth ulcers. Bacteria ĩno yumanaga na kũrĩa gĩko ta maĩ matarĩ matherũkie, matunda matarĩ mathambie, moko mena gĩko na irio cie gĩko. Na nikĩo Gĩtuamba Herbal Clinic makũreheire ndawa ĩtagwo Ulcer Plus ĩrĩa ĩhonagia tũronda tũtũ twa stomach ulcers warĩkia kũhũthĩra dosi ya ũgima ya thikũ 6.
Ũngĩenda ndawa ĩno no ũhũre thimũ ya Herbalist Dr. Maina kũrĩ namba 0774344659. Wĩna itanya rĩa gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa gĩthomo, ndũkamake. Lodams College maragũthomithia kothi ngũrani kũringana na grade yaku kũrĩa ũrathomithio nĩ arutani mega tu na hĩtũkie. Igeranio nĩ cia NEC, ICM, NITA na IQ. Thukuru ũyũ nĩ TVETA approved. Kwĩna free career guidance ona motarani ma kĩbiacara. Intake ya kothi cia diploma, certificate, artisan na short courses ta hospitality, hairdressing and beauty, journalism and media studies, fashion and design na ICT no ĩrathiĩ na mbere. Nĩ maraheana free computer classes kũrĩ arĩa othe mareka kothi kwa ihinda iraya na mũrutwo arĩkia getherwo attachment. Kwĩna hostels theru na cina ũgitĩri. Marĩ Ruiru Town Greek Towers hakuhĩ na reri. Thimũ nĩ 0726 388 888 kana 0737 968 999. Welcome to Lodams College, where quality is our priority. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Kirekaini ria keri ria mutaburiko witũ hwainĩ wa ũmũthĩ tukithii na mbere nĩ atĩ onjoria gĩcigo-inĩ kĩa Njoro nĩ makũmithĩtie kuongererwo kwa marĩhi na marĩa makoragwo marĩ ma kũgata marũa ma gũkorwo makĩhũra biacara thĩinĩ wa matũra mao, na kũrĩa maugĩte thirikari ya kaunti ĩno ya Naikuru ndĩakorirwo ĩkĩmakuruhania magĩkinyanĩria nĩ kuongerera ngarama ĩno. Kũringana na onjoria aya maugĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩno magĩe gũkorwo makiunanĩra njũng'wa na onjoria na nĩgetha gũgĩtigĩrĩra atĩ matinagĩkorwo makĩongerera ngarama ĩno, kuona no hĩndĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gwĩkũra kumana na mĩnyororo na mĩtandĩko ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ninaitwa Sospita Njuguna. Utakuta kwamba wamekuwa wakilipa 3,000 na licha ya kuwa kwamba corona iliingia hawajaweza kuwa wakifanya kazi kuanzia mwezi wa 3 mwaka jana. Walikuwa wakilipa rent license shilingi 3,000, sasa unakuta wanalipa 4,000, wengine wanalipishwa 4,500. Wito wangu ni kwa serikali na haswa serikali ya kaunti. Ningeona ni heri, ni bora wakumbuke kwamba watu hawa ni wanabiashara kama wenye wako kwa soko zingine. Ingekuwa bora kama wangetengenezea hawa choo, heri wawalipishe. Ingekuwa bora kama wangewatengenezea vibada kama soko zingine, ili hata wakati wanatoa kodi zenye huwa wanakutoa wanaona faida ya kodi zao. Kwa majina naitwa Monica Nyambura. Hii soko ikifika saa 1, ile giza iko hapa ni giza kubwa sana. Hata tumekuwa na shida ya kufujua hii lock-up zetu, na ningeomba serikali ya kaunti ya Nakuru itusaidie, ituwekee mataa, kwa sababu ile giza iko hapa ni mingi, kwa sababu hata hapa huwezi ingia kutoka saa 1. Sisi hatupigi maneno ya kulipa kodi ya serikali, lakini wametuongezea zaidi. Ilikuwa 3,500, sasa tena na ni wakati wa ukame, sasa tena wametuongezea imefika 4,000. Baada ya kukatiwa ni kuongezewa, tunaongezewa. Kwa hivyo ningeomba serikali ya kaunti ya Nakuru itusaidie kwa hiyo mambo, kwa sababu tuna shida ambayo ni shida mingi. Hii open air kama wangeweza watujengee, ili kwa sababu saa hii unaona ni wakati ya mvua, na mvua ikianza watu wanakuwa na shida mingi. Sasa ningeomba serikali ituwekee shade ili watu wakiuza wawe wakijisikia wako uhuru. Kwa majina yangu naitwa Sisiria Wairimo, na mimi ni muuzaji wa hii soko yetu ya hapa Njoro. Kwa hii soko yetu sisi tumefinyika sana. Kwa hivyo tunaomba tukisaidiwa tutaweza furahia sana. Tuwekewe mulika mwizi, tuanze kulipa siku ya Jumapili wa tunalipa. Hiyo tu tunaweza furahia sana.
tunaweza omba hii serikali yetu itupunguzie hiyo kodi. Juu sasa ile tunalipa ukishinda au saa nyingine huwa tunashinda hapa. Kusema ukweli, unacheza tunashindaga hapa hata kama hujauza hata shilingi 5. Na unakuja saa zingine mtu ya kulipisha kaunti kazo anakuja na kuitia. Na saa zingine hata hujauza hata lunch yenyewe hujapata, hata 10 bob ya keki hujapata, na nyumbani umegojewa. Kwa hivyo sisi tunaomba hata serikali yetu ituhurumie na itusaidie na itupee miradi ambayo itatuinua ili na sisi tuweze kujiendelesha. Naitwa MUGITHI Duta. Mimi ni mtu anakuwa na shida ya mwili. Na mimi nakuja sauri ya shinda. Kwa sababu kikaa nyumbani hakuna kitu ya kukula. Hakuna mtu ya kunisaidia. Lakini ingekuja bua naye inanyesa. Hakuna mahali ya kufungia hii nguo. Kama leo si uko mimi nafikiria nikuje. Lakini kila kitu ilikuwa na maji yote. Nilikuja Jumamosi kanyesewa. Sasa mkitusaidia kutujengea juu, mtatusaidia kubwa. Huyu mama anaambia asiba toa gari. Asiba kaanza maneno. Wakahusiana maneno. Mama akamwambia mimi nakusikia. Kuma kaunti ya Nakuru tukuharũrũka nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na kũrĩa mbũtũ cia kĩũgitĩri mwena ũcio wa Laikipia makorirwo makĩhithũkia ng'ombe makĩria ma 200 na iria ciakorirwo ciĩtwo nĩ kinaĩ kana ciakorirwo ciĩtwo nĩ aici a mahiũ mwena ũcio. Birigiceni ĩrĩa ĩtongoretio nĩ kamanda wa borithi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Laikipia nĩwe Maxwell Nyaima kũrĩa ugĩte atĩ makinyanĩirie maya kumana na birigiceni ĩrĩa makoretwo makĩhũra thĩinĩ wa mwena ũcio kũrĩa ugĩte no megũthiĩ na mbere na getha gũtigĩrĩra atĩ ũici wa mahiũ mwena ũcio nĩ wakorwo ũgĩkĩhuka kaimana ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratũtarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Mbũtũ cia kĩũgitĩri kuma kaunti cia Laikipia na Baringo na ithũkĩtie ng'ombe 200 iria irĩĩtwo nĩ aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia. Agĩkindĩra ũhoro ũyũ kamanda wa borithi wa Laikipia Maxwell Nyaima nĩ ugĩte makinyanĩirie kũhithũkia mahiũ maya kuma na mũriũngũ ũrĩa makoretwo magĩtabania na kũhĩtana aici a mahiũ na arĩa magagĩte kaunti cia Laikipia na Baringo kwa ihinda iraya. Kabisa kama serikali kufanya hii kazi kisha tutoe ng'ombe msituni. Ni pahali pagumu lakini tulifaulu kuleta hizi ng'ombe. Mikora ambaye tunatafuta imesumbua wananchi. Tunasema ya kwamba tuko pamoja na nyinyi na tuende kusimamisha hii kazi. Tutafanya hii kazi mpaka tumalizane na nyinyi kutoka msituni. Rĩma kũhithũkia mahiũ maya mbũtũ ĩno ya hamwe ya ũgitĩri ĩhotete kũhithũkia mĩcinga makĩria ma 72 na iria ikoretwo ikĩhũthĩka kuma na gũtabania ngero cia ũici wa mahiũ matũra-inĩ maya. Bunduki 72 Baringo na Laikipia na risasi kadhaa kutoka mikononi mwa mikora. Nitawaambia ya kwamba msipoacha hiyo kazi tuko pamoja na nyinyi mpaka mwisho. Hatuwezi wacha tu ati mnakuja tu mnachukua ng'ombe kwa sababu mko na bunduki mikora msituni. Hiyo yote tutamalizana nayo na hii Marita Agency operation itaendelea. Na kuona matuko maisha ikoretwo ikiongerereka makĩria, Nyaima nĩ ugĩte no megũthiĩ na mbere na kũhĩtana nacio gũkũ akĩũria ciari methemane nĩ kũrikia ciana ciao ciĩko-inĩ cia ũici wa mahiũ. Watoto na wapeleke watoto shule. Wasije wakasema ya kwamba wameshindwa kupeleka watoto shule kwa sababu ya barabara asipitiki kwa sababu ya mikora. Na pia nitaongezea nikisema kwamba wasasi wale watoto wao hawako nyumbani, wako msituni. Maana hii hao wanaiba ng'ombe ni vijana katikati ya miaka 22 na mpaka 32. Tutaanza kutafuta wasasi sasa. Tukuulize kwamba watoto wako wako wapi? Mbona wewe unakaa peke yako? Watoto wajanga kabisa wako na bunduki msituni. Mũingĩ ũrĩa ũkenereire ikinyũkia rĩrĩ rĩa gũcokia mahiũ mao nĩmeranĩire kũnyitanĩra na honge cia kĩũgitĩri nĩguo gũteithĩrĩria kũhĩtana na ciĩko cia ũici na iria maugĩte ikoretwo igĩtabanio ũtukũ na mũthenya nĩ mbatoni cia kinaĩ ona thengia wa mbũtũ cia ũgitĩri gũkorwo irĩ matũra-inĩ maya mao. Tukaruhusu hope ni kama hatutapata mifugo yetu, lakini tumeipata na tumeweza kuidentify na tunashukuru sana serikali yote na vile inatufanyia kazi. Sababu bereni tulikuwa naangalia tukaona serikali hakuna kitu inatufanyia. Sababu ni leo tunaona serikali imeletwa sehemu hii, inaletwa sehemu ile ingine, lakini hakuna kitu ilikuwa nafanyika. Ng'ombe ikiibua, mabuzi ikiingiwa, ikivuka kwa waya namna hiyo maneno inai.
ngiribotera moro Magikuyu TV njitagwo Wambui wa Icũgũ. Ngatho cia mwanya wa Wambui wa Icũgũ, na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkiuga nĩ wĩra mwega maobitha a borithi mwena ũcio maragĩkorwo magĩkĩruta nĩgetha ona gũgĩtigĩrĩra atĩ ona thayũ nĩ wagĩkorwo ũgĩgĩcoka thĩinĩ wa icigo icio, kuona ũici wa mahiũ no ũgĩkoragwo ũgĩcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri o ũndũ ũmwe na ũhagũku wa thayũ thĩinĩ wa icigo icio. Itanaikĩria mohoro mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina, ndũmĩrĩri ngwenda gũkorwo kana he riboti ngwenda gũgĩkorwo kana riboti haha. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrũgamĩtie thabarĩ ciothe cia ndege kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia bũrũri wa Somalia. Ndũmĩrĩri kumana na rũhonge rwa kana ndũmĩrĩri kumana na rũhonge rwa thabarĩ cia ndege gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ no thabarĩ cia ndege tu ciĩgemaine na ũrigitani, oro ũndũ ũmwe na thabarĩ cia ndege cia ũrũmwe wa kĩmabũrũri cirĩtĩkagĩrio gũthiĩ thĩinĩ wa mabũrũri maya merĩ. Ndũmĩrĩri ĩno ĩgĩũka tu wiki igĩrĩ tu thutha wa thirikari ya bũrũri ũcio wa Somalia na bũrũri wa Kenya gũkorwo maiguanĩire atĩ nĩ megũkorwo magĩkĩnina ndũgamano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Nĩtũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na rũgano rũu na nĩ rũgũgĩkorwo rũgĩgũkinyĩra na njĩra nyandandũku ũrĩa rũgũkorwo rũgĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Nyambe njĩkĩrie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina, tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩtiriha mũtambũrũko witũ hwainĩ wa ũmũthĩ.